Mundu ni mwega munene mu. Njake haha. Kana njake haria. Good. Hala njoke njake kiara. Kioro. Ona mugundo ni munene. Ona togie ndio haria. Ona gathonio no yu. Egukwa kenete muno. We Mandoshi. Ona niwe gwethaga. Ni muhahi uri kucu ndiraigwa ati guko na mugai wa migunda ati ndurenda kwenderia Njeri mugunda. We ungimenya Njeri haria turutanitie nake. Nie ndingimwenderia mugunda maguta. Nikio ndirigire mbeca ciake ndikwenda. Na aregire kumuhikia niki? Hai gukiri na customer ingi ciina mbeca nyingi. Eke ngwire Mandoshi, ni wenderie mundu uria wina mbeca mugunda. Ti utindo kijeti ugoro wa itongaga ni ugucienderie mugunda. Ni wenderie Njeri uria mundu uria wina mbeca mugunda. No igwa. Urarega kumwenderia niki? Ni eke ngwire Mandoshi, ni urona mugai ucio wa migunda. Nyonaga ta nyendaga. Ona gitongo ucio uria ndirona. Ona kenia nyendaga. Ni piu ni ndi nawe. Ndakwira atiriri. Wedie mugunda urehe mbeca. Nutiga utindo kijeti uraterera ngao. Anga urarega kwenderia Njeri niki? Njeri mundu uraruta mbeca nyinyi. Na kwina itonga nyingi ciina mbeca. Ndugathime. Ke ngwire. Mugunda ndakwe wiki ici igiri ukorwo wendetie mugunda uyu waga kuwendia ndukanyona ringi baithiwe ona itathiite muhai ucio ndiraigwa ati ni urendia mugunda ucoke unengere ati mbeca wendia unengere gakiumbuku agakina mbeca ni mbeca icio ciendio ni ndiragaya no igwa utiri mundu ungi uragaya ni ndiragaya mbeca icio no igwa ugo niwo kuhana kire nie ngagaya ni ngagaya mbeca. Kegwire atiriri wedie mugunda na ihenya na mundu uria wina mbia ni enderio mugunda tugutinda tugeterera andu tutaramenya ni amaoka kugura tabaire tabau ndethi na 500 hau we horera mugunda ni ngwendia ona 500 nduri ni ngwendia enderia Njeri mugunda we tio toke njiro horo wa itoka hai mugunda mwegu Kamamu. Niki kiuru nawe, niki uhana ta wina ihoru Kamamu. Nyantiga thoni ni kurakara ndakaritio ni andu itura riri. Niki ningi. Mamenyo nawe ria muico riria twari nayo wanjerie ndigacoke gukwariria. Kamamu tiga maundu maingi nawe wendete kurakario tugundu tunini. Kamamu ni stress ndari nacio i. Njohera tigana na maundu maingi Kamamu. Uria tiriri, yari kwa cio angi makurakaritie. Tatari mundu wi hau arathia akiugaga ati twi ndugu nake itura riri riothe riu gutire mundu utamenyete. Aya, Kamamu ndukajire. Ndwenda kujira mwina ndugu nake? Ndugu nake? Kamamu tiga kuite ndiramenya ni ndi auntie yaku uria Kasle Queen. Ndiramenya ndi auntie yaku uria mwega. Tiga kuhenia. Ngurie tiriri, na mundu ucio ina kanyamu. Mbeca no tugie nacio tondu ena ngari. Utwe hau niho turanjiriria kwaria no igwa. Na ngurie tiriri ena nyumba. Asa ni ukombora akomborete. Atiri thina. Tindai na mbia. Eke ngurie atiriri, ugwika atiriri. Ni no ngwire uri ugwika. Ugwika atiriri. Nyumba iyo ngari iyo enayo ri. Muheneririe athiendie. Endia ri. Umwira rathi kugura kiea kana mugunda. Ucoke ure na mbia. Tingimwira uguo antiga thoni. Tondu we mwenyewe ni migunda endagia. Koguo mundu ena mbia we. Wenda kujira mugai wa migunda. Wena ndugu na mugai wa migunda we. No hatire thina fata ni mbeca no igwa kama mundu gakege ngwendeire ndukowe muke gutanyo kwa we ukira tuthi kuria turathie Mami, wathi kå tware? Ati å ndware ndenda gå kå ria tä rä nyarari uma kå tondå ndäraigua no athuria nä å ratengerania nao barabara-inä ä no Kai arä kå athuri acio atä athuri arä kå niä ndeto ciranginyä ra barabara-inä atä we nä å yä te anga må thuri anga wanakå anga ndäraigua anga aretwo anga ndegwa ndenda gå kå ria tä rä nyarari ndegwa no Kai mami niä ndiå no å cio no å rakwä ra atä ndä ratunya na thuri ene ndå
guku barabara marakiuga ati we wira waku ni kuhangahangania na thuri guku barabara thuri ene Mobi ni omoe Mobi wa watiri no kamwitikia mami ucio niwe wanjira ati we ti we mundu wa guthi kuoya muthuri wa nyina shuari nie Nyarari ndukunjambithia itura riri nie ni unjwende wa kanitha haria mbere ndi gutukia u nie ni we nyukwa uria ndigweta itura riri nginya ndie ndakuona mundu nie kwanja tawe akenjambithia nie ni undu wanyona na muthuri wene ni ndiraigua ati baba ni muhindi ta njira uhoro ucio tithoguo ni muhindi noguo kana ni muhindi kana ni mucainari icio ni ndeto cia muthenya ungi nie kwanja ndina ruo ruingi muno ngoro mami ndigũcambithĩtie uthiwire ndegwa cia atiriri ingikamuona gwaku kana njigwatie na muiretu wakwa ringi niguo akamenya ngambute ndakwira uthie ucoki muthuri ucio wene nie gwakwa utikaragwo na thuri ene ngihinga maitho na ngihinguria nirathikiriria ngihinga maitho na ngihinguria ukorocoketie thuri ene na ni ndathie we niki kiuru nawe niki nyingide ka Nyarari niki kiratuma uthii ukiheanaga ndeto icio guku itura-ini ai ni ndatigire twina ndugu njega wathio ni unyendete thaa ici urenda nginya kwirangithia ngari niki kiuru niki urathii ni ndeto iriku ici urathii ukihea kila mundu we Nyarari gutiuru nie njugite na ikono nginya njuge kindu kwi mundu ri no njugire ni ngwendete gutire mundu wirite angiko hatire mundu wirite undu mami ni akioi ndeto ici no menya njira tutigane nawe asa ruwa njugire mamu anyu ndugu-ini itu ri ati aru tuguthi Nyarari nie ni ngwendete na nikono nginya njire mundu ri no njirire ngoro yakwa ati ni ngwendete na botie ngurie kora ngua ati ukuma kuri ni ugathi kwi watiri mamu wa Mobi ndurona Mobi wake twirika rimwe nake ta makati kiruta kiu ucio mutimenda kunjuraga mamu wa Mobi ucio mena Mobi ucio manjite makadora mutitu ona ndungiuka kundeithia ndara kwikuragwo botie ngurie riu Mobi arakuohire na njira riu aragwita dadi riu ona no hoteke muritu wa rika riako no anjite dadi ndukamecirie ma ni ngwendete muno ukaingire ngari tuthie atiriri kihoni mam ona ndake na muno ni gucemania nawe ndathie thoko ndenda gukuria atiriri tondu nginya mucii thiko ici nduonekaga we undu ni waiyuria uthio guaya ri njuire ni aiyura uthio ri ukahikania ri mam what do you mean man uranjariria atia riu icuru ni nduranjira njuire waiyuria uthio wothe njuire tondu ni ciiyura uthio ri ukagurana ri ukahikania ri Mom, you can't be serious. Need dirafanga. Relax man. Ndojoe man. tiga kuhuta hutia we njokeria kiuria giakwa ndi murakaru muno niwe tondu nginya ukoragwo ku thiko ici Ndebanga ni ngumwira ndamwirire uguo mwina dad. hey ni nyonete muiritu iro kuhikia Hey, who is that man? kuhikia Mobi Ate? Mom. Ate ugathia? Mom, tell me it is a joke man. You know, I know you can't say that man. Ndogiuga uguo nima. Mom. no njuge to niguo ndauga no tige kwiyarithi tuthungu tuu twaku wendo kae gutuma ndakare Mom, nejo you are a good joker. Jira ni kujokura joke. ni ugutuma ndakare kihuni Ai. no menye mawona ndarakara ngugucokia thugaikara gatatagwa Zimbabwe Mom. niguo ndauga Hey, no. You can't be serious, man. Mom, ni ruero gicicio-ini. Uri ukoragwo wi muthaka. Very classic. My beautiful mommy. Not just a beautiful. No, uririkane Mobi ni X. Iyo ni Fujika. Ya kawaida. Aish. urorete Mobi ukona hana vunjika iria nama heagwo thoko wa ngigi Exactly. You're genius, man. ndakwira to ni ndie na mahinda ma gutheka nawe ukuhikia Mobi no igua and my words are final
Ama it's vipi man? Mom. Huh? Mom, it's vipi man? Mama akauga ũguo. Wathuka rimwe. Ayeyeye. It's vipi man? Hai. Ndakuhe ndagĩka 30 tu. Ukorwo tiganite na nyara. Tiga ndeka icio 30. Nengira sekunde 30. Ndageria ngũigwe na nyarari rĩngĩ nĩ ũkũmenya mbari ya Kimemia ndĩhakagwo macũrũ no Hera. ndagĩkwĩra ũũ ũkorwo tiganite na nyarari na reke ngwĩre ũmũthĩ ti ndawa nginya